Mĩhang'o ya mathomo ĩgĩcokereria nĩ ũndũ wa tamu ya mbere ya mwaka ũyũ wa 2025, mathukuru 348 ma gũkomwo matiũĩ mwerekera wamo thutha wa Ministry ya Gĩthomo mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru kũmatha mahinge rũhonge rwamo rwa gũkomwo kana nĩruo rwa boarding, nĩ kĩrĩa Ministry yatarĩirie nĩ kwaga kũhingia ikĩro iria ibataranĩtie. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo maingĩ ma mathukuru maya nĩ marĩkĩtie kũhingia mĩtaratara ĩrĩa mathĩtwo ta gũtigĩrĩra nĩ maruta mĩgĩko ya cuma matirica-inĩ o hamwe na kũgathĩka mĩtũngi ya rĩera rĩa kũhoria mwaki. Mathukuru maya magĩikara na matanya ma gũthũrimwo rĩngĩ na gwĩtĩkĩrio mathiĩ na mbere. We were scared as parents because you know this is a very good school. All our kids have passed through here, friends have introduced here. So it's been, we got worried, we made calls just to find out what is happening. Now I'm glad that we are opening the school, things are back to normal. Fire extinguishers, assembly points, fire assembly points in case of calamity, which is real, it happens, that we have done. And of course directions in case of fire, which is the exit route and all that. Ona thengia ya mathukuru mamwe gwĩtĩkĩrio macokererie mĩhang'o rũhonge-inĩ rwa gũkomwo nĩ arũgamĩrĩri a mathomo icigo-inĩ cia ũmbunge, Ministry ya Gĩthomo nayo ĩkinyĩrĩirie gũtirĩ thukuru ona ũmwe wa mothe 348 ũrĩcokereria mĩhang'o nginyagia mathũrimwo kũigana. Na thutha wa ceceni ya Inooro TV gwethana na ũrũgamĩrĩri wa Ministry ya Gĩthomo makinyĩrĩirio na thengia ya thukuru icio kũhingia mothe marĩa mathĩtwo nĩ nginyagia mathũrimwo nĩ maabithaa It needs to be an ongoing thing. Probably they do it when schools are closed so that they don't have to scare parents. Parents are planning for the new term and then they are told that you cannot take your kids to the school. Personally, I felt it was a reactive measure, but it has value addition. They need to do it on a regular basis, maybe every 6 months or so that those people who don't like compliance can comply. Rĩu aciari arĩa mathomithagĩria ciana mathukuru-inĩ maya magĩtigwo marĩ magomano-inĩ ma njĩra matoĩ nĩ marorie ciana ciao nakũ makĩorota thirikari nĩ kwaga ũtheri harĩ ũthũrimi ũyũ. Ministry ya Gĩthomo yakinyanĩirie ũthũrimi ũyũ wa mathukuru ma gũkomwo thutha wa mũtino wa mwaki thukuru-inĩ wa Hillside Endarasha na ũrĩa wacũngĩrĩirie ikuũ cia arutwo 21. Ĩndĩ ona thengia ya mĩtaratara ĩno yothe gũkinyanĩrio, aingĩ makĩmĩgweta gũkorwo ĩtakinyanĩirio na njĩra ĩgwete, magĩtarĩria thirikari ndĩbatiĩ kũhanyũkaga o rĩrĩa maũndũ mehĩrĩirie. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna.